Kũringana na ũthuthuria wa Ministry of Gima wa Mwĩrĩ, kaunti ya Wajir yonanĩtie gũkorwo ĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa marahatĩrĩrio nĩ HIV, ũndũ ũrĩa ũrehete hahũ gatagatĩ ka aikari na atongoria a mwena ũyũ. Kũringana na Yusuf Dakar, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa HIV na AIDS kaunti-inĩ ĩno, andũ makĩria ma 700 nĩ magĩaga mũrimũ ũyũ o mwaka. Prevalence rate for HIV in Wajir has been increasing over the last 3-4 years, just like the northern counties of Wajir, Mandera, Garissa, Selo. We have been seeing an increase in the prevalence rate of HIV. As per the last survey, we are at 0.2%, but as per the data that we generate, it's around 0.4%. Nĩguo kũng'ethanĩra na kuongerereka kwa namba ĩno na gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnagwatanio na njĩra nene, oro hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya gũthomithia arigitani njĩra njerũ ya gũthima mũrimũ ũyũ ya matĩna matatũ, ĩrĩa ĩnanĩtio ta 3-test algorithm, kuona mũndũ arĩthimagwo maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio. As a county, we are doing a lot of activities. Just now we are from elders through an activity supported by the county government and UNICEF of training of healthcare workers on prevention of mother-to-child transmission of HIV. Makaya ma aikari a mwena ũyũ nĩ atĩ ciĩko cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩcio iracũngĩrĩria kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ. Mwaka-inĩ wa 2016, bunge ya kaunti ya Wajir nĩ yahĩtũkirie watho wa kũregana na ndeto ya andũ kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩguo kũnyihia namba ya andũ arĩa maragwatio mũrimũ ũyũ. Oho atongoria a ndini mwena ũyũ matongoretio nĩ Adan Yusuf nĩ morĩtie aciari kũigĩrĩrĩka, thirikari kũnyita itemi rĩayo ũrĩa kwagĩrĩire na honge ingĩ tiganĩte kũnyitanĩra nĩguo kwandandũra kĩoneki gĩa kũrũa na marũrũ ma ndwari ĩno. Dawa ya kulevya ambaye imetusababisha hasara mingi sana ambaye watoto wameharibika. Ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire ũgima mwega wa mwĩrĩ maugĩte namba ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ ya kuongerereka na makoria honge cia ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka kambĩini cia gũthomithia oro hamwe na gũthima mũingĩ na ũigĩrĩrĩki makĩria icagi-inĩ kuona nĩ kũriganagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.